Have the Secretary Administrative Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ kuma ministry ya ũrĩmi nĩkĩo kĩarahũrire ndereti ĩgiĩ bataraitha kuma bũrũri wa Russia ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwĩrwo kũiywo kana kũrutwo makũmbĩ-inĩ ma thirikari na njĩra ya kĩriga. Take a look at, okay, what have we been able Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono aitĩka kũregana na ndeto cia kuga kũrĩ na bataraitha ya mabirioni ma mbeca ĩrĩa yaiyirwo ona thengia yayo gũkorwo yaheanĩtwo nĩ bũrũri wa Russia ta ũrĩa gwekũagĩrwo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. We got the components of manufacturing of fertilizers from Russia are close to 34 metric tons in 2023. When we got those border from Russia, they were in border form for manufacturing of fertilizers, because fertilizers have got different components. So this one came in border form. Kũringana na Rono, kĩrĩa kĩaheanirwo kuma bũrũri wa Russia ti bataraitha ĩndĩ nĩ powder ya kũhũthĩka harĩ gũthondeka bataraitha ĩrĩa yacokire kwenderio kambuni iria ithondekaga bataraitha na itanya rĩa gũthondeka bataraitha ya raithi. We look for the fertilizers manufacturers, and then we got one of the firm who agreed to, based on the pricing, to granulate and manufacture fertilizers from those particular component of fertilizers by adding other components. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ndereti ya ũheani wa bataraitha kũrĩ arĩmi no ĩyumĩririe kũrĩa Rono agathĩrĩirie makinya ma thirikari harĩ kũheana bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi, akiuga bũrũri ũkirie gũkĩria mũigana ũrĩa ũbataraga wa magetha harĩ o mwaka kumana na bũthi mĩgũnda-inĩ. The highest price was around 3,800, which it means the government only subsidized 1,300. Some of them went down to 2590, I saw, and some are 2390, 2590, 2530, 2300, 2530, 2590. Ona kũrĩ ũguo, ũrũgamĩrĩri wa ministry ĩno nĩcakaĩte gwĩkururia harĩ bataraitha ĩno gũkinya matũra-inĩ, rĩu makiuga thirikari ĩkoretwo na thĩna wa ũkui, thĩna ũrĩa ũkirie gũcarĩrio kĩhonia. Ciĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia ũrĩmi iria ciĩkĩrĩirwo mũkana, ministry ĩno yugĩte ndĩkũraria mũrũgamo wayo harĩ gũtigĩrĩra mĩthemba 267 ya ndawa ũgwati nĩcieherio kamena kuma thoko-inĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. As you can remain seated.